ya gucuka andu ni gutire andu acukanita muthuri na mutumia riria matena ngucanio riria me mathungu muthoini mega maragia uhoro wa tarugo twina mora tukauga Monica tugathie uguo tukakira kuigania no mucukane mathaa matatu riri sikinye kenda ni uramuonire atiga nake onanga kiki na kwe hindi ya kuhumurana kuhurumurana ngahiha na ngotoka mugokanirira gukani maundu macio mekuo ati ona hangikona third party ndangiciria ni mugacokanwo ni uria muhurumananite kagire ukora Monica nduhorere na ukanjira karo ndukire karigo niki urauga rungoria atiriri faces ici ciothe ni recordagwo kana no hindi ya kuhurumurana ngwiciria no ngatu hindi ya hurumurano nigetha nyonanie weaknesses ciaku na nigetha nyonanie uria uri kiherehere hihi kumura twakwa mitakakaka nigetha andu makona uria njikaraga muturire muritu na hindi ria turi akenu hindi undu kurekodi arafu ngorie ndirõī kamundu athia ku discuss mutumia kana muthuri wake na andu ni uru muno mane uru muno no karekodi thoni ne njuru muno ta icio na itagwa atia jaga ya mutumia waku ukareka yakuniko ikwaniriro discussage na kangi thurariria mutumia waku ekagira Jehova eria ekiri thurari wari kwikigio ikihana uguo wayahanaga wariku Jesus no kuri wari absent na we muthuri we na ndumenye ni thiru lost it so much ona ni wewe wagirirwo gutandiurwo kumenya tatigane na ndeto ciene tarore titaga twenywera na thufu reke tutigane na ndeto na tondu uri o hau ri nona thimu yakwa ni weno ni rare ucio ndawiga inge kaiwa ndeto cia ngamenya ni wewe murata ndeto cia ndiwe wambe umenye u tigo kuga goguo cia ndeto no Monica bottom line mundu ni agire go protect mundu in good and in bad times mutumia ucio riria wagite na ngahiha ugatwika muthuri ndeguka igongona ari mutumia ucio no igwire uria adefendire muthuri ucio na njira nene muno nake mundu uyu ungi nake dikwenda gutenderia ndikohuoi